Hĩndĩ ĩrĩa andũ aingĩ maraherithĩkaga na makĩgeria kũrũga nyambo iria iragathĩkĩtwo kũgirĩrĩria mũingĩ kuma kana kũingĩra Nairobi, kũrĩ arĩa marakoretwo magĩteithĩka na kũhũra biacara hakuhĩ na nyambo ici. Biacara yakwa ĩkoretwo ĩ njega tondũ thigari ici haha nĩ ciragũraga indo ũguo, no rĩu kuma rĩu thaa ici ndaigua nĩ yahingwo rĩ, no ndaigua kaũndũ kau kahutia na ndaigua ti kega. Itũra-inĩ rĩakwa Mathole mwena wa Rari harĩ heho nyingĩ, kũndũ rĩmwe ĩtĩmagĩra digirii Celsius 11 na kũrĩ arĩa magĩire na rĩciria rĩa kũhehũra maabithaa arĩa maraigĩtwo nyambo-inĩ ici, ũguo amwe marahehagia mbembe na kũmenderia. Arĩa magũraga mbembe mũno rĩ nĩ thigari na jeshi, tondũ makĩruta wĩra harĩa na nĩ ngamahĩhĩria. Rĩu ona ngĩciuna mũgũnda cikorwo ciao ciatigara ngenderia andũ aya. Arĩa angĩ kwendia kahũa, cai na mandathi. Reke njuge nĩ maranyua kahũa tondũ marakoragwo marĩ aingĩ ũtukũ. Ũtukũ rĩu reke njuge ũtukũ nĩ ndĩrararagia rĩngĩ ciringi 2,500. Rĩu niĩ by the way I feel bad. Na wangĩ makagunĩka na kwendia matunda na indo ingĩ cia kũrĩa o haha. Nyambo ici niĩ nĩ indeithĩtie, ona igĩthũkagĩra andũ angĩ hakwa nĩ irandeithirie tondũ nĩ ndĩramaitagĩra marigũ ma kwendia na ngamaitĩra ona nyanya na itũngũrũ. Ũguo ndĩire bread yakwa nĩ ndĩronagĩra ũkũ. Rĩu harĩo kweherio kwa nyambo na bũrũri kũhingũrwo gũkamatiga matarĩ na handũ ha ũmatho ũrĩa ũrakoretwo ũtarĩ wa kwĩgũma. Nĩ kũruta mawĩra mangĩ tondũ rĩu nona rĩu tũtirĩgĩũkaga haha tondũ rĩu haha tũtingĩũka tondũ rĩu andũ matirĩkĩgeraga haha. Gũthũkũma 2,000 kana 2,500 o mũthenya. O rĩu ndona biacara ta ĩgũthũka. Reke njuge hĩndĩ ĩrĩa road block yambĩrĩirie nginya thaa ici tuge nĩ ndĩsĩvĩire, hena kĩrĩa ndĩsĩvĩire na gũkĩanjia kumania na thaa ici kwambĩrĩria rũciũ nĩ ngũkorwo rĩngĩ ngĩetha kawĩra karĩa ngũkorwo rĩngĩ ngĩruta. Ko nĩ ĩrandeithirie tondũ rĩu nĩ ndĩratirũkirie kũringana na harĩa ndakĩoire nĩ ndĩrakoretwo ndatirũkia biũ. Ona gũtuĩka onao rĩu nĩ mekũhota kũruta mawĩra mangĩ, marauga o kĩhuhokanio nĩ kũrĩ nderi ĩrĩa kĩgunaga. Hĩndĩ ĩrĩa Akenya aingĩ marakenera kũhingũrwo kwa bũrũri na amwe gũcoka mawĩra-inĩ mao, amwe ta aya arĩa biacara ciao irahũthagĩra kana irateithĩkaga nĩ nyambo iria ciambirwo haha, o nĩ gũkaya marakaya kuona harĩa maronaga ũboco wao mũthenya nĩ wathira. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kwa Mathole, Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.